Mĩaka 10 mĩhĩtũku, rũrĩrĩ rũrũ rwa Icucumas nĩ rwathire igoti-inĩ mena mbũri ciao cirĩ kĩonereria kĩa hathara ĩrĩa mĩtĩ ya mathenge ĩcũngagĩrĩria ta ũrĩa John Lesaningo ũrĩa nĩ mũikarĩri gĩtĩ wa kĩama kĩa athuri kĩa rũrĩrĩ rũu aratũtarĩria. Hii mambo ya mathenge ambayo tulienda kotini 2016 206 ime miaka 10 na kitu sahi tumeona madhara ingine mapya. Siku ile tulienda kotini kama jamii kupeleka mbuzi kama exhibit, na hatukujua kwamba hii kitu itaelekea kwenda kwa ng'ombe. Inaonyesha kwamba madhara zaidi ya miaka 10 imeanza kudhihirisha au kuonekana kwa macho kenye ilikuwa tumehofia. Leseningo augĩte nĩ mambĩte gwĩtĩkĩrio gũcina makara makĩhũthĩra mĩtĩ ĩno ya mathenge ĩrĩ ta njĩra ĩmwe ya kũnina mĩtĩ ĩno na thĩna ũrĩa ĩmarehagĩrĩra, no moigĩte kuma rĩrĩa mũkana wa gũtema mĩtĩ ya ũcini wa makara wagathĩkirwo nĩ makoretwo na thĩna mũnene mũno amu mĩtĩ ĩno no ĩmerete. Sisi kama jamii hatuchezi, so next year tunaleta ng'ombe, so Maraga atengeneze room ya ng'ombe, tunaleta kotini. Tumechoka kulia kila siku kwamba tunaumia kwa sababu ya hii miti. Sababu imekuwa kama ni mchezo. Unatoa order kotini, inatoa order, haiwezi kuwa followed. Makaya ma aikari aya nĩ atĩ mũtĩ ũyũ to ũgwati kũrĩ mahiũ mao no nĩ nginyagia ũgima wao wa mwĩrĩ, rĩu makĩũria minista wa marĩa matũrigicĩirie kũmateithĩrĩria harĩ gwetha kĩhoto. Ngiribotera Kameme TV, njĩtagwo Wanjirũ wa Boro.